Mũmbunge wa Kieni Kanini Kega arauga President Uhuru Kenyatta ni acorera a Kenya mbica ya wĩra ũrĩa thirikari yake ĩrutĩte kuma mwaka wa 2013 wĩra wa kũgacĩrithia mĩtũrĩre o ũndũ ũmwe na wonjoria. We auga biũ na acokera na ateterithia atĩ thirikari ĩno na maũndũ marĩa yĩkĩte nĩ maũndũ marĩa we mwenyewe akoretwo agĩtindĩka, ũhoro wa mabarabara, ũhoro wa kũnyitithania thitima, ũhoro wa mathukuru, ũhoro wa thibitarĩ, atĩ twĩ na dialysis machine 16 akĩoya thirikari na rĩu twĩna makĩria ma dialysis machine 600. Mĩario ĩno ĩnyitĩtwo mbaru nĩ mũmbunge wa Mathioya Peter Kimari na wa Kangema Mũturi Kĩgano makĩria magĩkumia ũrũmwe na thayũ ũrĩa ũkoretwo bũrũri-inĩ. Nĩ aria mũno ũhoro wa stability na nĩ aria tũkorwo twĩna subra tondũ nĩ kaũndũ kanini mũno kangĩtrigger maũndũ marĩa mothe mekĩtwo thĩinĩ wa bũrũri ũyũ macoke thĩ. Nĩ tuona bũrũri witũ njĩra ĩrĩa na trajectory ĩrĩa yoete, trajectory ĩyo ĩngĩnyitwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire hatirĩ nganja bũrũri witũ no gũthiĩ handũ hanene mũno. Ningĩ ũndũ ũrĩa mũnene mũno agweta na thiĩ na stage akinyĩrĩte mũno nĩ agweta ũhoro wa handshake. Maũndũ marĩa mega marehirwo nĩ handshake yake na Raila nĩonania ũiguano wa bũrũri, economy improve na kuma hĩndĩ ĩyo nĩkĩo tũkinyĩte digit. No na gũkĩrĩ ũguo mwahungi ũrauga ndũmĩrĩri ĩno yuma hake maguta na nĩ hithĩrĩire mamwe ma maũndũ marĩa ambunge aya magũtanyĩte kũigua ta mbara ya ungumania. Ndangĩarĩkia kwaria ndeto cia COVID atatwĩrĩte andũ arĩa augire nĩ megũthitangwo na thikũ 21 arĩa KEMSA COVID billionaires marĩkũ. Ndangĩarĩkia president mĩaka 3 athomete State of the Nation address nĩ ũkũrikangĩrĩa avutirie minister na andũ 200 bunge no mũthenya wa State of the Nation address nĩguo anjĩrĩirie kwaria na njĩra ndikĩru ũhoro wa kũhũrana na ungumania kana corruption. Speech yothe ũngĩona pages icio ciothe athoma hatirĩ handũ agweta ũhoro wa mbara ya kũhũrana na ungumania. Ndũnatwarana na ũhoro ũrĩa arĩmi maragerera. Wa mbere nĩ augire bataraitha nĩ ĩgwĩte no kwa bahati njũru gũkũ nja bataraitha ndĩgwĩte nĩ kwĩongerera yongereire bei. Acoka uga bei ya macani nĩ yagĩrĩte mũno mwaka ũyũ no na gũkũ nja arĩmi no gũkaya marakaya. Mũmbunge Faith Gĩtaũ akiuga ikaria matũra-inĩ matinatambũrũkĩrio ũrĩa makũhũthĩrio thogora wa mũtũrĩre. Ũhoro wa kũriũkia biacara ũguo nĩguo andũ tũkwendaga kũigua mũno, ona mũbango wake mĩeri ĩno ĩngĩ ĩtigarĩte ũrĩa biacara ikũriũka, ũrĩa Wanjikũ ekũhũthĩrio mũikarĩre. Ĩno yuma ndũmĩrĩri ya kanana ya President Uhuru Kenyatta kũrĩ bũrũri wa Kenya. Nĩ mawoni monanĩtie ũtiganu gatagatĩ ka arĩa metĩkĩranĩtie na ndũmĩrĩri ya President na arĩa mataiganĩrĩte o rĩrĩ bũrũri ũtigĩtie mĩeri 9 nĩguo mũingĩria ũtongoria mwerũ thirikari-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ cikaro-inĩ cia mbunge ngetwo Karo Kĩnyugo Mwaũra.